Pastor Kuria kana Mankush neugite muhiki kana mwanake no ahike kana ahikanie ena miaka 21 guthie na mbere. Agitariria mwanake wa ukuru ucio ena uhoti wa kurera mwana. Mankush atarite ahiki matikacererwo kugia ciana nginya magakinyagia miaka 40 kuria amerite ciana cio igakinya miaka ya guthie university mena miaka 60. Ciana ciruragio ni arutwo aria angi baba oeko tondu marehirwo thukuru ni cucu wao matekumenya ni mami wao. Akenya mwena wa comment section makorirwo makiarĩrĩra kaundu gaka ka Pastor Kuria the Mankush makakao makiandika ena bena Joseph akoga my future happy, don't worry tiga ihenya ciana ndaciarire tene fithi yaigana unjethe ena Shiromith Mwas akoga hau nima ciare tene ona mwana enda wendo wa nyina atari mukuru ena Harikas akoga nake mwana wa Sara wa Ibrahimu eragwo atia hihi tiga gututukania ri when the right time is right no boundaries ena Wajiko Kinungi Kamaja akauga oria itangikwira ni ukurire ri ukwe noguo mundu atagirirwo kwirwo ni akurire ahikanie kana ahike ni Ngai ukinyanagiria mahinda. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngikwihoana gitio kinene ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino.